thiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea, 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mweri 5 Dithemba, hihi we ugakorwo ku? Niĩ ngakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Gathaine. Ona niĩ no kuo ngakorwo, kũrĩa tugakorwo na mahoya ma o mweri. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Na mũthia tukorwo na kĩgoco mwaki. Ũgagĩtĩra nĩkĩ? Ĩra mũrata mũke na mũrata wake. Nĩtũcemanie kuo.
twacokia ngatho muno na twagutea na twagukumia na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ gũtuohora, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia ona gũtũmenyerera, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ, kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ waku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ na ũrĩ ũhotani witũ. Twarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, ũtũgitĩrĩte na ũgatũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma twĩtigĩre na tũkwĩnyihĩrie mũno, na nĩgetha ũtugi waku na tha ciaku itũkinyĩrĩre. Nĩ wega tũkĩingĩra ũtungata-inĩ waku, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Taũra kiugo gĩaku Ngai kũrĩ andũ aku matũ-inĩ mao, nĩgetha maigua manyite na marũmie na magwathĩkĩre. Tũkĩambĩrĩria twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ na wambanĩrie hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona Ngai kĩgongona kĩa ma wĩke maũndũ manene ma ũtugi. Twĩ harĩwe Mwathani, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno na amũtũrie wega-inĩ wake na tha-inĩ ciake, nĩ tondũ nĩ Ngai. Watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda wĩna thayũ wa Ngai? Niĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na ndĩna thayũ mũingĩ wa Jesũ witũ. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩaria kiugo gĩake, tũkorwo tũkĩaria mũgambo wake, tũtarĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩirie na tũtarĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Mwathani arogocwo. No kũgoca Ngai na kwambararia Ngai na kwĩnyihĩria Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũgũrĩrio 16, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ meho, na ira nĩ tũragĩire na reference ĩmwe ya Isaia, na tũragĩcoka tũrakĩmĩthoma na tũrakĩmĩigua, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno, nĩ tondũ no tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo, no tũrathiĩ tũgĩthomaga, na no tũrathiĩ tũkĩmenyaga maũndũ matiganĩte. Nĩ twarĩtie ũhoro wa mũraika wa mũgwanja akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ, hekarũ nakuo gũkoima mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na mũgambo ũrĩa woimire ho woigire ũhoro nĩ warĩka. Taririkana Jesũ Kristo mũtharaba igũrũ akiuga ũhoro nĩ warĩka. Thĩno mbugĩrĩrie rĩa ĩkuo, ruo rũrĩa rwĩkuo, maithori marĩa mekuo, thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ thĩna mũkĩru. Nĩ araika arĩkũ aya matũmĩtwo moke mehie thĩ? Mwathani arogocwo. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro-inĩ wa mbura ya marurumĩ, mbura ya mbembe, ngũa, ithingithia, Bwana asifiwe sana, na maũndũ maingĩ megũthiĩ na mbere na gwĩkĩka? Nĩ atĩa ũũ tũbatiĩ nĩ gwĩka? Ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, araika Ngai nĩ wega ũmenye
nĩ arekererie nigetha moke marute wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Jehova Ngai, na matiĩtigithĩria kũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Jehova Ngai, matiĩtigithĩria kũruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ atũmwo. Mũndũ ũrĩa ũngĩmatĩria no mweneo, mũndũ ũrĩa ũngĩtĩria thĩ kwĩhio no Ngai, no araika matingĩtigithĩria kwĩhia thĩ, araika matingĩtigithĩria gũkinyũkia maĩ marĩa makinyĩte na makinya mao, na makinyũkagia kaposhoni kanini mũno, ona nĩ ta gũthigitha mathigithaga. Angĩkinyũkia ikinya rĩa nuthu inji-rĩ, thĩ ĩno ndĩngĩkorwo ĩrĩ harĩa ĩrĩ nĩ maĩ. Mũraika wa ithingithia ndarainainia itugĩ cia thĩ atarĩ mwĩtĩkĩrie nĩ Jehova Jire, Mwathani arogocwo. Nguona marurumĩ citingĩoneka thĩinĩ wa thĩ, citahũthĩkĩte, itũmĩtwo nĩ mwene cio. Araika nĩ marũa makinyagia, nĩ thamanji makinyagia, na nĩ wĩra marutaga ũrĩa mahetwo. Ũguo wĩra ũrĩa ũrarutĩka thĩ nĩ Ngai ũtũmanĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũgambo ũcio woimire thĩinĩ wa hekaru. Mũgambo ũyũ nĩ ũkũinainĩtie we, mũgambo ũyũ nĩ ũkũmakĩtie we, kana no mĩgambo tũragĩra kĩene? Nĩ kũrĩ na mĩgambo ĩrario, na mĩgambo ĩrario na njĩra ĩtiganĩte, na nĩ ngwendaga tũrore njĩra cia mĩgambo, mĩgambo ĩrĩa Ngai araria nayo. Mũgambo wa mbere ũrĩa Ngai arahũthĩra nĩ kĩroto kĩrĩa ũrotaga. Nĩ kũrĩ andũ manarota rapture ĩkinyĩte, kũrĩ andũ manarota makĩũmbũka ũguo ta nderi tene moima thĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaire kĩroto kĩa mũndũ wa Ngai ona gĩkĩiguĩka ta gĩtarĩ kĩhĩu, ta gĩtakinya, ndahũthĩra kiugo kĩrĩkũ, tũkũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, ona ta gĩtakinyanĩire. Ndũkanaire kĩroto ona kĩrĩkũ kĩa mũndũ wa Ngai, tondũ gĩkoragwo arĩ mũgambo wa Ngai. Mũgambo ũcio wa kĩroto-rĩ, waũigua nĩ wathĩkagĩra. Mũgambo ũcio wa kĩroto-rĩ, waũigua wĩkaga atĩa? Nĩ ũĩ ũngĩrota kĩroto kĩũru ndũtigithagĩria kũhoya, no ũngĩrota kĩroto kĩega ugaga ũndũ ũcio kinye narua. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũgambo ndĩrenda ũtaũkwo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa we ũiguĩte na ũrĩa Ngai akwaragĩria naguo. Ũngĩciria ũhoro wa mũgambo wa kĩroto ũrĩa ũrotaga, conversation ĩrĩa ĩkoragwo kĩroto-inĩ, ũrĩa wĩtũmaga kũndũ kũingĩ. No ũrote kwanyu kwĩna mathiko, no ũrote ũkuĩte, mũndũ nĩ arotaga maũndũ matiganĩte, maũndũ maritũ. Na nĩ kũrĩ angĩ ũtungata wao marĩirio nĩ Ngai tene, no ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ mataũkwo. Tondũ no ũthiĩ kwĩ mũhunjia waku ũmũrie ũhoro wa kĩroto, aigue ũcio nĩ mwĩto waku, akũnohe. Tondũ rĩrĩa Samueli aiguire mũgambo, erirwo atĩ nĩ ndungata ya Ngai, wona wetwo rĩngĩ-rĩ, waigua mũgambo ũcio rĩngĩ-rĩ, uga niĩ ũyũ haha. Tondũ mĩgambo nĩ ĩiguĩkĩte no tũtiramĩathĩkĩra. Mũgambo wa kĩroto nĩguo ndambĩrĩria naguo. Nĩ andũ aigana manarĩrio nĩ Ngai na kĩroto no makaga kũhingia ũrĩa Ngai arenda? Nĩ andũ aigana manarĩrio na mũgambo na njĩra ya iroto no mũndũ akaga kũhingia ũrĩa ithe wa muoyo arenda?
wanekora wi hatikaini ya kwaga gutaukwo ni kiroto, wanekora wi hatikaini ya kwaga gutaukwo ni undu. Bwana asifiwe sana. No ni uiguite mugambo uguo tukiaria uhoro wa mugambo uria Ngai egutuhotithia kwaririria uhoro waguo. Ni ngwenda umenye kana ni uri waigua mugambo wa iroto, ni uri waririo ni Ngai na mugambo na njira ya kiroto, ni uri waririo ni Ngai na njira ya kiroto, no nducio kahinga no ka happen. Mwathani rogoco. Ni kuri kindu andu metaga karoto, karoto ati ndeigirira uguo ndarota karoto ga second. Ariu na reithe witu o uguo ge gakuhi noguo maundu macio rarota me hakuhi. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai aroturirikana muno. Kiroto uguo rakuma ugitaragirio kana kioneki ugitaragirio ugataririo, noguo bara nyingi na noguo rugendo rwi ruraihu. Uguo kiroto rekei kirugame uhoro-ini ucio wa migambo, no uririkane we ni uiguite mugambo no ndutaukitwo, ni wititwo ni Ngai no ndutaukitwo wi mwite. Bwana asifiwe sana. Ndutaukitwo wi mwite na mugambo uyu ni uiguite na matu maku. Tugwika atia tondu twanetwo ni Ngai tukaigino, twanaririo ni Ngai, twanoimirirwo ni araika Ngai. Bwana asifiwe sana. No tukaga gutaukwo. Ariu na reithe witu tonaga gutaukwo. Na mugambo umete giti-ini gio thamaki, gutiri mugambo ungi uri hinya tocio iguru na thi yothe. Mugambo umete giti-ini gio thamaki, ariu na reithe witu gutiri mugambo ungi uri hinya gukira mugambo ucio. Na migambo ino ni ikinyiriire athuri na igakinyirira atumia, na igakinyirira anake na iritu, ona ciana ni iraigua migambo ya Ngai, ni iraigua mugambo wa Ngai. Uguo mugambo wa mbere twawikia ukorwo uri thiini wa iroto. Mwathani arogocwo. Maundu maingi maria waragirio ni Ngai namo na iroto, ucio ni mugambo wa Ngai. Na nikio maandiko matwirite, maandiko ndana guthomera maingi thiini wa Ayubu 33:14 ati amukwaria Ngai ni aragia ria mbere na ria keri riria andu makomete toro munene, niguo hinguraga andu matu akamahe horo. Ucio ni mugambo uiguaga, no waga kuigua andu magatio mitwe. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni Ngai. Nuthu kana hihi ndikuga nuthu na ndikuga hihi, no nikuga percentage iria nene kuri andu aria Ngai endete na andu aria Ngai athurite ametaga na mugambo. Bwana asifiwe sana. Ati nie ni mugambo ndaiguire. Uguo mugambo wa Ngai wi muoyo, na mugambo wa Ngai nduthiraga na ndukuaga, ni uturaga. Mugambo wa Ngai ni uturaga ariu na reithe witu. Tari we ni mugambo waiguire nigetha uhonokio ni thakame theru ya gaturume. Ni mugambo waiguire tondu kwanyu ri kwanyu na akiriwe muhonoki. Acio muciranirwo nao matakiwe Ngai, tondu ni waiguire mugambo na waiguire wi wiki. Mwathani Ngai witu atuiguirire tha muno, na Ngai uyu ni Ngai. Na mugambo uyu wa uiguire no kirumirwo guo
nĩ kũrĩ andũ marumirwo honokio haha, nĩ kũrĩ andũ marumitwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai haha, nĩ kũrĩ andũ marumitwo nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa maiguire. Ndakwĩra andũ aingĩ percentage ĩrĩa nene ĩrĩa ĩtagwo nĩ Ngai ĩtagwo na mũgambo. Tara mũndũ ta Saũlũ, ona marũa makĩrĩ mandĩke akĩrĩ mwatwaraga Jerusalemu nĩ tondũ wa kũgerithia andũ a Ngai ngero, no mũgambo ũkĩmũnyitũkia, mũgambo ũkĩmũnyita, ũkĩmũringithia kĩgunyĩ mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ wamũnyitũkia ũkĩmũringithia thĩ, tondũ aiguithĩtwo. Saũlũ akĩiguanĩtwo. Nĩngwenda Ngai akũhe matũ ma kũigua mũgambo ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũgwĩta, na ũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ ũyũ haha, ũnyariraga nĩkĩ? Ũnyariraga nĩkĩ? Ta thikĩrĩria mwĩto wa Saũlũ, nĩkĩ ũriũririo? Ũnyariraga nĩkĩ? He rwĩmbo twainaga tene, ndirikana rwarĩ rwau. Tĩ Saũlũ agũithirio nĩ hinya wa Ngai ũcio agĩthiĩ Dameski. Saũlũ nĩ Ngai wa igũrũ ũtũire ũnyariraga, ũkĩra ngũtũme ũkahunjĩrie ndũrĩrĩ, athamaki na ciana cia Isiraeli, athamaki na ciana cia Isiraeli, athamaki na ciana cia Isiraeli. Saũlũ nĩ Ngai wa igũrũ ũtũire ũnyariraga. Wathiaga ũguo ndingĩrũririkana wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũgambo aiguire, na mũgambo ũyũ aiguire nginya thĩinĩ wa hekarũ yake. Mwĩrĩ wake nĩ hekarũ ya Ngai, mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Neno nĩyo hekarũ ĩrĩa ĩbataranĩtie mũciĩ wa igũrũ, tondũ Ngai witũ ndatũũraga nyũmba iria twakĩte na moko ma andũ. Na korwo andũ nĩ moĩ nyũmba ici twakĩte na moko ma andũ, na ndanaria ũndũ ũcio, nĩ tũcigaga ũrĩa tũkwenda tondũ nĩ citũ. Kaingĩ tũtikoragwo tũciamũrĩire Ngai 100%. Nĩkĩo tũmaona nĩ gũkoragwo na mĩnara, nĩ gũkoragwo na wendia na ũgũri makanitha-inĩ, nĩ gũkoragwo na biacara nyingĩ, tondũ nĩ nyũmba citũ icio twakĩire Ngai na tũkahenania. Mwathani arogocwo. Aigua mũgambo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩgarũrĩrwo rĩtwa. Mũgambo ũrĩa ũkũigua nĩ ũgũtũma ũgarũrĩrwo rĩtwa wĩtwo mwanake mũhonoki, mwanake mwĩtigĩri Ngai. Mũgambo ũrĩa ũiguĩte nĩ ũkũgarũrĩte rĩtwa wĩtwo mũtumia ngatha, mũtumia ngatha, mũtumia mwĩnyihia, mũtumia ũmenyagĩrĩra maũndũ mega ma mũthuri, mũtumia ũtũkĩtie Sara wa Iburaimu. Maandĩko matwĩraga atĩ Sara etwo nĩ gwĩtĩka etĩkaga. Sara ndakiragĩra mũthuri. Mwathani arogocwo mũno. Atumia nĩ mũĩ mwetwo ũrĩa mũkiraga, ona mwarĩrio mũkarĩrio mũkirĩte. Ngai arathime atumia. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũcio waiguirwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai, nĩguo Ngai aratwarĩria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Toka harĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nĩ mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo waiguĩkire, nĩ mũgambo waiguĩkire andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ mĩgambo ĩkoragwo ĩtiganĩte ya kũigua mwĩto wa maũndũ moru, ya kũigua mwĩto wa maũndũ mega. Na tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai, reke mũgambo waku ũkorwo nĩ mũgambo wa mwĩto wa maũndũ mega, nĩgetha ũhote gũtungata Ngai na ũhote gũtũũrĩra Ngai.
Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai manahĩtũkĩra ũndũ-inĩ ũyũ wa kũigua, wa gwĩtwo, wa gũthikĩrĩria mũgambo, na ũndũ ũcio ũgakinyanĩra na ũgakorwo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa hekarũ nĩguo kwoimire mũgambo mũnene, na nĩguo kwoiguĩkire mũgambo mũnene, no waiguĩkire umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mũgambo ũyũ. Ngai arogũteithia. Weri kĩroto gĩaku kĩa mbere waikarire atĩa nakĩo? Tarora kĩroto kĩa Jusufu gĩkĩmũtongoria, na kĩroto kĩa mbere gĩtiarĩ na thĩna kwao, no kĩroto gĩa kerĩ gũkĩoneka mũndũ nĩ amenyera mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa? Tondũ athire harĩ ithe na nyina akĩmwĩra, ona mũthĩ baba rĩ, niĩ no njiguire mũgambo, no ndotire, no mũthĩ kĩroto kĩa mũthĩ kĩnyinainĩtie ũrĩa mugaga. Kĩroto kĩa mũthĩ kĩnyinainĩtie tondũ ma ndotire nginya riũa na mweri na njata ciothe ikĩnyinamĩrĩra. Jakubu agĩtaũra kĩroto, ndendaga itherũ hau agorenda gũthondeka na ataũrire na mbara, agorenda gũthondeka niĩ na nyũkwa nĩ tũrĩkũinamĩrĩra. Mũgambo ũcio wĩ wiki tu ũgĩtũma ihĩĩ cia ithe ithure Jusufu. Bwana asifiwe sana. Ona tondũ Jakubu arĩraga atĩ mũriũ nĩ ũragwo, no maithorio ta marĩa ũrĩraga nginya mũndũ akuĩte, mũndũ ũtendete. Nĩndĩramaroraga, nĩndĩrona maithori macio ngatheka hanini ngacoka ngagĩtigana na Jakubu, tondũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime. No ũririkane nĩ agũthũkĩire mũriũ, ũguo ndamũgũthũkagĩra nĩ thayũ, nĩ mbara yarĩho. Amen. Bwana asifiwe sana. Na akĩmũria anga niĩ na thoguo ũkwenda gũthondeka niĩ na nyũkwa nĩ tũrĩkũinamĩrĩra. Noguo gwagĩikarire. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kana ũrĩa gatangatangaga gagathiĩ kwĩra nyina story na ithe story. Baba, ona ũmũthĩ nĩ ndotirie ũndũ ũngĩ. Ndotirie atĩrĩrĩ, atĩ tamaka nona njata iria na riũa rĩrĩ rĩkĩnyinamĩrĩra. Arĩ ithe makĩrakara makĩmũtua rĩtwa, makĩmwĩra mũnene wa iroto, makĩmwĩta mũnene wa iroto. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũgambo ũrĩa wetwo nĩ Ngai naguo, haha thikĩrĩrie mũno no nyite, ũrĩ wa kĩroto, ũrĩ wa kwanĩrĩrwo, arĩ gwĩtwo wĩ njĩra, ndũkũgeragĩria njĩra nyoroku. Nĩ wĩharĩrie gũtenderũka ũkagwo ũgĩũkagĩra, nĩ wĩharĩrie gũtonya marima, nĩ wĩharĩrie kũgerera ruo-inĩ, thĩna-inĩ, no Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ no igua mũgambo. Angĩ maheagĩrwo ũhoro wega iroto-inĩ, na nĩ mũgambo waigua, na cio iroto icio igakũgereria ruo-inĩ na thĩna-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maragĩrio makerwo we kuma ũmũthĩ ũrĩkaga ũndũ mũna, na makarĩrio nĩ Ngai, ũrĩkaga ũndũ mũna kĩgongona-inĩ, ũrĩkaga ũndũ mũna kĩgongona-inĩ, na ũrĩkaga ũndũ mũna kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũndũ ũcio ũgacoka ũkadivert we, nĩ woina watho wa mũgambo, na mũgambo ũcio no ũkũgererie kũndũ kũritũ mũno. No ũkore nginya ũgĩtũma biacara ciaku ithate, no ũtũme nginya ũkore maũndũ maku magĩthũka, tondũ nĩ woina watho wa mũgambo. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno ndũkanoine watho wa mũgambo ũrĩa waiguire, watho wa Ngai ũrĩa wakwarĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ athagathagaga andũ ake, ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ athagathagaga andũ arĩa marĩ ake. Na Ngai angĩgũthagathaga ta ũrĩa athagathagĩte Samueli rĩrĩa King Saul ndigiri cia ithe ciorĩte. Bwana asifiwe sana.
tondu Saul nake ni mugambo wa ithe athikiire na ithe wa Saul etagwo Kusi. Bwana asifiwe sana. Akirwo umagara muthie mugacaria ndigiri na magitumwo na ngombo ya ithe. Magicaria ndigiri thiku ya mbere na ya keri na ya gatatu, makiona hihi ndu ti wa kawaida tondu ni aiguire mugambo wa ithe, ni aiguire mugambo wa Ngai yake ya keri. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno, akĩigua mugambo wa Ngai yake ya keri. Riria mathire gucaria ndigiri thiku ya mbere na ya keri na ya gatatu, mona itikuoneka, makimenya ni tukuria kiuria, makiuria mundu uria muoni maundu we guku, makiro Samueli ekuna makirirwo kuri ari. Saul akiuga ti wega guthie kuona mundu wa Ngai moko matheri na ndari kindu, ndari na kindu nari mwana wa gitonga uria wandikitwo ni ithe niwe wanengerire mwana wa gitonga giki mbeca nigetha mathie makona mundu gwitwo Samueli. Ngai witu ni Ngai na muneani wa mbeca tondu tiwe waiguite mugambo wa ithe. Ndaitiririo maguta na nikuingatwo ingatagwo Saul aitiririo maguta. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ni kuri andu ingi manakararia nginya migambo ya aciari magatuika mboreri. Ni kuri andu ingi manakararia nginya migambo ya andu aria mena authority nao magatuika kindu hatari. Ni kuri andu mananyururia migambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni ari hinya. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni ari hinya. Ni kuri andu makunyururagia na mugambo uria urekagiriria. Ni kuri andu makunyururagia na kiugo kiria waragia. Ni mugambo makoragwo makinyururia. Ni mugambo makoragwo makihuthia. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo makoragwo makiiga. Ngai witu ni mwihokeku muno. Na ndukae kuira mugambo wa Ngai. Ndukae kuira thauti iyo. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri mundu ungi wakorirwo na mugambo ni munabii wa Ngai wetagwo Isaia. Riria aiguire mugambo ucio kuma kanua-ini ka mundu gwitwo Isaia, kiugo kia Ngai gitwiraga akiroria uthio ruthingo-ini mundu wetagwo Hezekia, agikaira Ngai akimuririkania mawega maria aneka. Ucio ni mugambo. Mugambo ni ukaga nigetha utuike prepared na wihariririe. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku. Ndioi we ni mugambo uriku uri waigua, na waigua ukaga kuoya ikinya undu ucio kahinga no gekika na njira ya iroto, na njira ya kwaririo ni Ngai, na njira ya kuringaringwo ugokirio. Mwathani arogocwo. Uguo mugambo uyu he haria umite, na umite giti-ini kiria gia uthamaki, ukoigwa uhoro ni warika. We ni wetwo ukirothi ugatungate nduriri. Iyo na Petro atũmwo gwa Kornelio nima ni mugambo. Na tareke ngwire mugambo wi muoyo ni uriukagia kiria gikuite. Tarona itura ria Jopa, mutumwo wetagwo Dorokasi, na ritwa riu rigitaurwo ni kuga Tabitha,
kana Tabitha na Dorokasi Wegetauru. Bwana asifiwe sana. Mugambo ũrĩa iguire nĩ rĩtwa rĩa kĩrĩgĩtano. We Tabitha, we Tabitha, ũcio wakuĩte agĩũkĩra tondũ arĩ toro. Mugambo nĩ ũkagĩria, mugambo nĩ warahũraga. Tara mũndũ gwĩtwo Lazaro nĩ mugambo aiguire, Lazaro uma. Ũguo mugambo wa Ngai nĩ ũriũkagia maũndũ marĩa mathirĩte, nĩ werũhagia na nĩ wĩkĩranaga hinya. Mwathani Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia mĩgambo, nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia nginya na ũtungata, nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia nginya ona iheo cia Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ Ngai. Toni nĩ njũĩ ndananyũrũrio mĩgambo-inĩ ĩmwe njaragia. Kwĩ hĩndĩ njĩraga andũ a wĩra na nĩngũmabuta wĩra inyuĩ, mũgambo ũcio ũgacokerwo, mũtithiĩ mũtikabutwo wĩra inyuĩ. No mwariaragia na kĩnyũrũri. Mugi ndoigaga rĩ nĩ kĩnyũrũri. Nĩ harĩ ũrĩa ugaga ũgacokerwo kĩa wega kana arĩ kĩnyũrũri. Mĩgambo ndĩiragwo na ndĩhũthagio. Mwathani arogocwo. Jesũ akĩũria arutwo ake, mĩgambo ĩrĩa mũiguaga na kũu rĩ, mũiguaga andũ makiuga atĩa? Akĩũria atũmwo ake. Bwana asifiwe sana. Riboti iria mũgambo ũrĩa mũrũ wa Ngai aheirwo ti tacio etagĩrĩra. Etagwo nginya mũndũ wa ciama iria ciarahũraga maroho. Andũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa makuire. Angĩ maroiga nĩwe Elija, na Elija akuĩte tene. Angĩ makoiga nĩwe Musa. Na ũndũ ũrĩa ũthekagia rĩ, nĩ atĩ nĩ kũrĩ moigaga atĩ nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa magoka, nekuo. Akĩmenya no nginya njenjie ciugo na no nginya njenjie rũrĩmĩ. Na kĩhunjio kĩa Jesũ Kristo gĩacenjeirie, akĩmenya andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa awa. Andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ matirĩ marataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa mũgambo nĩ ũbatiĩ nĩ ũkũrane mũgambo ũrĩa wagwĩtire. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũkũrane mũgambo ũrĩa waiguire wakwerekeirie kĩ, na weherie itherũ mũgambo-inĩ. Tondũ mũgambo ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩguo twaigua. Nĩ tũranyitanĩra ari na ithe witũ. Ngwendaga tũcoke kĩhumo-inĩ kĩa mũgambo, tũingĩre kwa Iburahĩmu mũciĩ. Mũgambo wa mbere nĩ Iburahĩmu waiguire, ũkĩra ũthame gũkũ, ũthiĩ nĩ ngũkũrathima. Mũrũ wa ithe witũ agĩathĩka. Mũgambo wa kerĩ nĩ Sara waiguire. Na nĩ ndĩikagia kĩratũ-inĩ gĩa Sara ngera Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno. Ta njĩra mũndũ ũrarugĩra Ngai mĩgate. Haiyaĩ, mĩgate yahĩhio ya kamũtu karĩa kahinyu, akamũrugĩra akarĩa kahũna.
akoria atiriri, Ibrahimu akoria atiriri, niki ukwenda? Sara eku. Akerirwo mwana wa kahii, Sara akaigua agatheka, gukioneka gikeno Isiraeli guothe ni tondu wa mugambo uria waiguirwo ni mutumia. Gukioneka utorania ni tondu wa mugambo uria waiguirwo ni mutumia. Gukioneka hinya. Na Ngai akiuria athekio niki? Akigura imwe agithituka uramenya ati ni aratheka we nawe mwathani na mundu gwitwo Sara na kuria thiini wa hema agikima mutu. Bwana asifiwe sana. Mugambo ungiuigua wega no wathikira ni utumaga mundu athereme, ni utumaga mundu okire, ni utumaga mundu ahone. Tara mundu ta uria ucio ndakwira witagwo Hezekia, githiti kurwara arwarite akigua mugambo, murimu githira. Andu a Ngai ona Bartimaeus no mugambo igwire. Andu gikundi makiroja makihituka, akiuria no, akirwo ni Jesu, akikorwo ni igwite uhoro wa Jesu, akimenya ni kumwanirira ngumwanirira. No menye kuri andu mamugiragia, ni kuri andu magiragia wanirire mugambo uria uwi, ni kuri andu magiragia wanirire ndeto iria uwi. Menda gukiria uria menda gukiria Bartimaeus, menda gukuorota nyuragia muhonokia. Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Ngai ni arandeithagia uhoro wa kuirigira cioneki, uhoro wa kuirigira iroto. Na ni kuri kiroto ungirota utige gutinda ukiaria ukihoere. Ni kuri marotaga iroto ciao. Kuri umwe twamenanire ari bururi wa Amerika, akirota kiroto, kimwira kiroto kiure ni giaku. Ikona nona nigetha ndukagerere undu-ini muritu na undu-ini muna na muna. Ikijira ai he ni hoyaga Ngai wi muoyo, kimandiruiga nduhoyaga Ngai wi muoyo. Ndakwira kiroto kiu ni giaku, niwe Ngai arariria, niwe Ngai arahe uhoro waku. Mugambo ucio utaukwo, ndakwira ndaninire thiku cigana na tonete accident yari njuru muno na akoraga mundu. Ngimwira ni bara hii mbere na ni gukora na ni gukinyirira. Hoya na ni bara njuru tondu ironeka nginya ina gikuo, ni kuite gikuo. Akigera niguthi kuri aria moe gutaura, ngimwira thii no tengere ugerio hiuha. Kijira ndireciiragia uku nikuo guteithikira. Riu ambiriria kuratha uru, ngimati kuratha ndiraratha, no kari ni ndirarotete ni nyino igweta ndi handu ndakwa ndirarotete. Ni Ngai atakihete ndumiriri yaku. Bwana asifiwe sana. Tondu ni kuri andu mendaga kuigua o uria marenda kuigua. Tabicirie uhoro wa mundu ni thekagio muno ni uhoro wa Jona. Jona riria iguire mugambo wa Ngai ri, amerio ni kiunguyu ri, na ni ngwirite uguo maita maingi muno ri. Andu aria mohigiriire maundu-ini kana andu aria magithomete ni monete
nĩ moigaga Jona kwĩ acid ya kĩũngũ ya mũcinĩte mũno, na nĩkĩo ekaga atĩ gũtuĩka nĩkĩo ameragĩrio karũngũ. Andũ itũra rĩa Nineve rĩ, Jona akĩhunjia ũhoro wa gũthira na ũhoro wa kũninwo rĩ, nĩ monaga hana itũra ihũre tondũ wa acid ĩyo, makerira mũno. Mũthamaki arora Jona ũguo akamaka, akoiga mwĩrire iyo na ng'ombe cia okorwo kũhũrwo nĩ gũkũ rĩ, na akorwo gũthira nĩ gũkũ rĩ, Mwathani arogocoke twĩrire. Ndũgecirie atĩ athiĩte mũnyoroku ehakĩte maguta na thuti na tai akiuma nda ya kĩũngũ. Ndũgecirie arĩ mũnyoroku. Ngai nĩ Ngai. Mũgambo wa Ngai ũngĩgĩtio ũrĩre ũkũgeragĩria ruo-inĩ na mwaki-inĩ, ũkũgeragĩria thĩna-inĩ. Tiga kũrĩra mũgambo wa Ngai. Na nĩ harĩ kaũndũ ngũmũkania tondũ mũrĩ arata akwa na nĩ ndĩmwendete. Tarekei tũtige kuuga atĩ niĩ ndingĩenda kũigua mwana wakwa no atuĩke mũtungatĩri. Niĩ ndingĩenda kũigua mwana wakwa no atungate Ngai ũrĩa ndungataga. Niĩ ndingĩenda kũigua atĩ niĩ no ndungate atĩ ndĩmwĩte rĩu ndĩmũrathime nĩ ndetwo. Ndingĩenda gwĩtwo we. Saũlũ nĩ mũragani na ndathurĩte gwĩtwo. Ndathurĩte gwĩtwo. Ariũ na ithe witũ, nĩ mũgambo mũndũ aiguaga. Ithuĩ tũtithomete ũhoro wa kũguũrĩrio. Ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Johana na nĩguo tũragĩthoma. Atĩ nĩkĩ ekĩrirwo kanua, gĩakinya ndagĩekire atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩigua ndũkwaria ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Wĩmenyerere na ũtigage kuoya mĩgambo ya andũ ũkamĩcokera ũru. Nĩ tũkwaria ũhoro ũcio na warĩtio nĩ Jeremia mũno, no nĩ tũhĩtũkĩte kũu. Nĩ twaririe ũhoro wa andũ arĩa megerekanagia, na maandĩko moigĩte arĩa moyaga mĩario ya andũ akwa magathiĩ nao kũmĩanĩka. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Waigua mũgambo wa Ngai ndũkomie ngoro. Ithe ti nyuĩ mũinaga rwĩmbo, waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai icoke. Ũguo igua mũgambo ngwatanĩro ya Ngai nawe ũrĩte, ũkenagĩrio nokio waku ta mbere, waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Tarekei tũine thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku, thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Hau nĩho ngwenda wonyite ngwatanĩro yaku. Haleluya. Ũguo ũhoro wa mũgambo mũũmenyerere. Ũhoro wa mũgambo tũũmenyerere. No tige kũhana kacuku karĩa gacokagĩra ũrĩa ũroiga. He nyoni ĩtagwo kacuku. Nyoni ĩyo ĩtagwo kacuku ĩcokagĩra ũrĩa woiga. Woiga ũtige kũnyũrũria mũgambo ĩgacoka nyanya mũgambo. Ndiĩ yarutire kũ ũhoro ũcio kĩrĩa kacuku ndiĩ. Ngai nĩ Ngai nake. Bwana asifiwe sana. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Haleluya. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ acio
ani nefe monaga example ya mahura ma Ngai makimenya tukuhurwo itura riri kunindu ta Jona katwe honokera ithi madani Ngai toro tuigwirira haleluya. Thini wa muraika wa mugwanja thini wa kuguririo 16 raini ya 17 iroiga atiriri nake uria wa mugwanja akionereria bakuri yake kuu riera-ini iguru na riri hekalu gugikiuma mugambo munene umite giti-ini kiria gia uthamaki ukiuga uhoro ucio ni warika. Mwathani Ngai twaro tuigwiratha. Haya nikwendaga twicirie hanini uhoro wa indo ici ringi heni migambo marurume githingithia gia thi kinene gutari kwagia githingithia kingi kinene na kihinya takio kuma o riria thi kwagiire andu na niguciragia twambe twicirie uhoro wa heni. Ruheni niki iruheni ri rurio thiini wa ibuku ria kuguririo kana ni kukungiro ri ithingithia ri irio thiini wa ibuku ria kuguririo kana ni kukungi kwandikitwo uhoro wa ithingithia cia thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ira ntraririe uhoro wa njata ithatu hanini. Ngai witu ni Ngai. Marurumiri tungitua kumetha ri tungimona o thiini wa ibuku ria kuguririo kana he handu hangi mangioneka. Mwathani arogocwo muno. Andu ni maretigira githingithia na andu ni maretigira heni na andu ni maretigira marurume. Bwana asifiwe sana. Gwire undu muhuthu marurume ni manyu heni ni cianyu ngwa ni cianyu ithingithia ni cianyu to ni cia Ngai uria twitikitie. Icio ni cito. Baba niwe urutaga wira na indo ici. My dad undu muhuthu nigetha wambe uhuthirwo. My father kwende goko gathaje twanona mathina maingi muno turi ciana nyinyi. Kwende hari kimundu giatumakagia muno kiamenya baba ndari ku tukomete igoka na twacika mulika ku igacoka ikakambia mabati. Bwana asifiwe sana. Tanyumba ya mabati miena yothe na gituraga no gituanaga twituanaga atiriri na karaja itu na njuguna itu na wambo itu ni muramenya ucio ndoi baba itu ni mujeci na ni moi ni dereva wa ambassador tondu ni nipa. Guoya ni utumaga warie maundu maria matari ho. Maiguo makora maria naketwo makagio ni anake anyinyi magatheka uria twana twandigwo tutigagwo twi tunini nituo turerugira nituo tureikira atia riu gagoko kimundu we gaitura no ni kumurangira kiramurangira na njira no neri ingi na kiri katurikie kuria ikambia gutuma kiri niki gutugithia no riu ri tondu wa kumakana kuinaina ri papa itu agatwika mujeci yo rimwe ndi kana ni wanekora hatikaini imwe. Haya ndo Bwana asifiwe sana. No wega kuririkana tumaundu tumwe twa tene turia twana kugereria wega-ini thina-ini no turi experience yatu na Ngai witu akimurathime muno. Turaria uhoro wa mugambo migambo ingi uiguaga ni guthituraga muno
na wahota kuigua ndukumakie wario ndu uria gutari. Mwathani atuiguirire tha. Mugambo uria ngwenda tunyite uhoro waguo muno ni mugambo wa mwito wa Ngai. Mugambo wa mwito wa Ngai. Thauti ya muthamaki mwene uhoti na mwene hinya. Thauti iyo ni koragwo ĩ njega muno ukimiathikira. No kaingĩ nĩ twĩkoraga tukiaria matuhuhu ona tugĩtwo. Na nĩ wĩkoraga maũndũ mangĩ ureka ũkĩũrĩra mũgambo ũyũ. Maũndũ mangĩ ureka ũrĩra mũgambo ũyũ. Tondũ tarĩu Jona nĩ kũũrĩra oragĩra mũgambo wa Ngai. Ndũkagerie kũũrĩra mũgambo wa Ngai tondũ ndwĩtobora. Na ndũkanoige ndũngĩenda gwĩtwo, na ndũkanoige ndũngĩenda mũndũ waku etwo kana atungate. Ngai arogũteithia mũno. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩngwĩciragia ũhoro wa heni, ũhoro wa mĩgambo, ũhoro wa marurumĩ na gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene. Rĩu nĩkĩo gĩatũma ngwĩre indo ici nĩ cia baba witũ. Itingĩkwĩhia mũtarĩ ũthũ na baba wanyu. Itingĩnjĩhia tũtarĩ ũthũ na baba witũ. Marurumĩ ti cindwe, heni ti cindwe. Saitani ndarĩ rũheni, Saitani ndarĩ marurumĩ, Saitani ndarĩ ithingithia, ona ndarĩ hinya wa gwatha gĩthingithia. Saitani ciathagwo nĩ Jehova mwene cio, ũrĩa ũcigĩte kũrĩa gwake matu-inĩ. Na thitoo ĩno yacio yonirio mũndũ ũgwĩtwo Johana mwendwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Tĩai Ngai na mũtĩe mũgambo wa Ngai na mwathĩkĩre maathani ma Ngai. Heni tigũkwĩhia. Githĩ ndũrona nĩ tũrĩgĩte gũthoma kũrĩa Njatha-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Mahũra mambĩrĩria bũrũri wa Misiri nĩ tondũ wa Firaũni kũremera Ngai wa igũrũ. Uririkane mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rĩrĩa akinyire moko-inĩ ma mũthamaki atwarĩtwo nĩ mũriũ. Oririo kĩũria kĩa mbere, wĩna mĩaka igana mũthee? Akĩmwĩra niĩ ndĩna mĩaka 180. Ndũire niukaga itherero rũgũrũ kĩanda njikũrũkaga nyambatagĩrĩra itarĩ ndahũmũka. Jusufu agĩtĩkĩrio nĩ mũthamaki athurire ithe harĩa kwenda gũikara na ihĩĩ cia ithe. Akĩmathurĩra matũũra merĩ, Ramasese na Goseni. Goseni rĩrĩa mbura ya mbembe yoirire itũũra rĩa Misiri kana bũrũri wa Misiri, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire itũũra rĩu rĩtioirire mbura ya mbembe, nĩ kũigua maiguaga tondũ nĩ kwa Ngai mwene mbura ya mbembe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Itũũra rĩaku rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo rĩtigũkinyĩrwo nĩ rũheni, to rũheni nĩ rwanyu. By the way, ndahota kuga ũguo hihi andũ mage ku understand, no ndenda gũkũmake you understand. Mbura nĩ ndungata yũkaga gũtũtungata, ndũbatiĩ kũmĩnegenera, na nĩ ya Ngai witũ. O ũndũ ũmwe naguo heni ici na marurumĩ na ithingithia nĩ cia Ngai witũ na nĩ cia kwanyu mũciĩ. Ũtangĩkĩhio tigana rĩu andũ marathi magĩthũkaga rĩ, your brother ndangĩgwĩka ũũru, your sister ndangĩgwĩka ũũru, mũiguanĩte na mwendaine ndangĩgwĩka ũũru, na mũtĩĩte baba wanyu. Ngai witũ nĩ Ngai.
Uguo matura maria mari maitu ni mairigire ni matura mara Masese na Goseni. Bwana asifiwe sana. Na matiehirio ni mbura ya mbembe ana kuigua maiguaga ati guthire atia ikuria Misiri mai marathereria nginya mugithi mai marathereria nginya ngamira ni kuigua. Bwana asifiwe sana. Tini tondu kuirima kana kwina mikuruko nikio kwanyu mai matari kuo. Menya ni ugitiri wa Ngai. Ni kuri andu makite njũĩ-inĩ na itiramatwara, na kuri matakite njũĩ-inĩ na matwaritwo gutwarwo. Ici ni indo cia Ngai cia wĩra. Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Ni tukugia na mahinda mega ma kumenyana na indo ici tondũ cia Ngai witũ. Ni uguo niguo maandĩko moigĩte na nomagerera kiugo kia Ngai. Ni ũrĩgitagĩrwo mĩrimũ-inĩ waigua mũgambo ũyũ wa Ngai no ũtaũkwo no wathĩkĩre. Ni ũrĩgitagĩrwo mathĩna-inĩ, ni ũrĩgitagĩrwo maruo-inĩ, ni ũrĩgitagĩrwo maũndũ-inĩ, na Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku. Menyerera ndũkanyũrũrio nĩ tĩri. Menyerera ndũkanyũrũrio nĩ ũtonga. Menyerera. Ngai ũyũ aromũteithia mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu na ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngai amũrathime mũno na mũtũrie wega-inĩ wake no tugi-inĩ wake. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai irotwarana hamwe na inyuĩ. Igua mũgambo wa Ngai na njĩra ĩrĩa Ngai ekũhũthĩra gũkwarĩria nayo. Wathĩkĩre mũgambo ũcio nĩ tondũ nĩ Ngai, na wathĩkĩre hinya ũcio nĩ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie. Bye bye. God bless you.